Thutha wa mĩeri 2 ya gũthima na icoka iharo-inĩ itiganĩte, kĩrabu kĩa Icuga kuma wodi ya Gakawa nĩkĩo kĩrainũkirie gĩkombe kĩa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ thutha wa kũhota kĩrabu kĩa Rangers na bao 2-1 harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa final ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyeri Moi Complex, Nyĩrĩ. Tournament ta ici reke ciĩkĩkage maita maingĩ nĩgetha talent citikorere. Kwĩna youth nyingĩ mũno ĩrorĩra kũrĩa icagi-inĩ tondũ gũtirĩ na iharo na tũtirĩ na mĩbira. Mwena-inĩ wa airĩtu, kĩrabu kĩa Narumoro Starlets nĩkĩo kĩratuĩkire njorua ya mbĩtĩka ici thutha wa kũhota Tumutumu Queens na bao 3-0 harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa final. Mũthako-inĩ wa volleyball ya arũme, kĩrabu kĩa Royston oro kĩa Nyĩrĩ kĩrambũrire Muiga na seti 3-0 na maratugwo ta njorua cia mũthako ũyũ. Gavana Mutahi Kahiga akiuga itanya rĩa mbĩtĩka ici nĩ gũkũria taranda cia mũthako na mũbira matũũra-inĩ. Anake aya na airĩtu maumĩte o kũrĩa macinani, magokana magathaka magakinya haha. Koguo tũngĩũria andũ arĩa makoretwo mena irabu rĩu gũkũ nĩkuo magĩrĩire gũka nĩgetha mone athaki ega, mamoe mamathiĩ na mbere na kũma train nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Koguo ngeciria kũringana nani nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa twethaga. Oho akiuga taranda ici ikũhũrwo njeki ona makĩria wona waki wa iharo cia Rũrĩng'ũ na Ũthaya iria irathiĩ na mbere rungu rwa thirikari nene warĩka. Tũngĩgweta no tuge atĩ Nyeri County yatũrĩte ĩrĩo ĩhotaga kũheana team, athaki arĩa aingĩ mũno national team. Arĩa moĩ nĩ moĩ andũ metagwo a Cuba, arĩa marĩ gũkũ marĩ athaki a volleyball mathakagĩra nginya Kenya. Tucokie volleyball itũ harĩa yarĩ na njĩra njĩra na njĩra nguhĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ya Dithemba, na koguo nĩ tũkwenda kuga na ndirikanie Waziri Soipan nĩ tũrarĩtie nake last week, no tũrorete target ĩyo gĩothaya nakĩo no kĩrathiĩ na mbere gwakwo, na mũno mũno tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrorete mawĩra maya marĩke. Athaki oho maikĩte rĩtana kũrĩ thirikari ya Nyĩrĩ makĩenda iharo ingĩ matũũra-inĩ igacĩrithio. Koretwo na mathĩna maingĩ mũno, tũkaga ta rĩu ũngĩthiĩ kĩharo gĩa gwitũ ũgũkora gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo goru, wathiĩ kũrĩa kĩharo gĩothe kĩhana rafu. Imekuwa juu hata kama Ishuga pale tunachezeanga ni shule na saa zingine tunalimitiwa kucheza, so Ishuga inafaa kuwa na ground yenyewe ni ya community, so naweza uliza government ya Nyeri ishughulikie hiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.